athuri tondo ona munene witu wa jeshi arakire muthuri niwega muthuri agathiaga akimenyaga atire githinji ndio na family yaku ri guthina gucoka gukorogwo moko ine ma ngai onake akiumagara ira arathiaga acoke uria wanakorwo ri mutugo togo nyumire gwakwo muthe joke joke na to nginya joke so niwega kinya muthuri akebangaga maundu make muturithaini tondo any minute ine hoya undu wothe no umire ihinda riri othe kuoguo ninyendaga kwira andu mundu agakoragwo ari awe at no kugena kiundu kingiumira katagatine ka muturire wa mundu na niwega muthuri gukoragwo niwega kwiraga mutumia waku githinji ni ndi broti haria hetagwo nyari no niti ndire ne kuga ndirauga ne de broti mundu hareta go kireni hakuhe na nyamu cita go primate na kuga ndiraga ndire broti no ningi kiget crime ni de brati hare muthaiga ukaguga kuria indo ciothe ire na kungihote katiga kuhitha mutumia waku indo cia guciothe mwire ici ni cio title na kono kuhote kiona makiria atimia aria makinyitirega aria mera gwakirikanio ya thimothata wanu ri andi kwa title icio na mutumia waku cita go joint b joint imwitweke joint owned to ni kugia na maundu mangi mangi tumakinya muciro arugamete utweke wa guthie kuina ina hanini ke besha tuke